Kũringana na Jaji Kenneth Bidali ateanĩirie cira ũyũ thutha wa wabici cia thitango cia mũingĩ gũtĩratĩra na kwaga kũrehe aira. Jaji ningĩ nĩaroigĩte wabici ya thitango cia mũingĩ nĩ ĩranyitĩte igoti mĩgwate nĩ gũtĩratĩra maita maingĩ koguo kũrũgamia cira ũyũ. Agĩteanĩria cira ũcio, Jaji Bidal nĩ augire ekũĩrwo acio kenda mena kĩhoto gĩa kũheo thitango ĩrĩ na waragania no ũndũ ũcio ndũnahotekeka nĩ cira kũrũgamio maita maingĩ hatarĩ na itũmi njiganu. Igoti nĩ rĩraigaga thikũ 12 maita maigana ũna cia gũthikĩrĩria cira ũyũ no wagi wa aira ũkagirĩrĩria ũthiĩ na mbere. Kuma ekũĩrwo kũnyitwo mĩeri 18, Jaji oigire wabici ya thitango cia mũingĩ ndĩnakorwo ĩrehete mũira ona ũmwe. We were in negotiations with some of the parties for plea bargaining, and the court knew that, and that's why we asked for several adjournments. So to use the fact that maybe one of the prosecutor for one day was not there, is that in public interest then to acquit? Just because maybe one person, according to the judge, was not there and he was not informed yet. Our records show very well. And there are other individuals that were there who have made several applications, including the Kenya National Human Rights Commission, and there's another lawyer. The applications have not been heard. How can you therefore rush and acquit somebody? Wakiri wa thirikari nĩwe Catherine Mwaniki nĩ erũmire Keni atĩ nĩ megũcokia cira ũcio riko kumana na itua rĩa jaji gũteanĩria cira ũyũ. Oigire cira ũcio ũrarũgamagio nĩgetha aikari a Curai arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino ũcio makuruhanio na thitango ĩno ũndũ ũrĩa ũtanakinyanĩra. Ya kesi yao kuamriwa kwa haraka iwezekanavyo. Pia waathiriwa wako na haki ya kupata haki yao vilivyo. Hapa ninaona DPP anauza waathiriwa. Aikari a Curai arĩa mauma igoti-inĩ nĩmakirio nĩ itua rĩrĩ rĩa gũteanĩria cira ũcio na John Ngũgĩ ũrĩa wateire mũtumia mũtino-inĩ ũcio augire itua rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ o rĩrĩa rĩongereire ruo rwa ngoro na maithori. Dunia mzima inajua hata ng'ambo inatufiriwa namna gani na tumeteseka. Tumeteseka. Sasa tutasaidiwa na nani tukiwa serikali ya Kenya haiwezi kutusaidia? Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.